ahuri biacara itũra-inĩ rĩa Gakungu, Makuyu hamwe na atwarithia boda boda ihinda ihĩtũku nĩ makoretwo magĩkaya kumana na wongerereku wa mĩtino bara-inĩ ya Kenol gũthiĩ Sagana, makĩria mũno itũra-inĩ rĩa Gakungu, mĩtino ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ikuũ na angĩ gũtigwo na mawathe matiganĩte. Nĩ tondũ wa barabara ĩno ũrĩa ĩkoretwo ĩna ngari nyingĩ mũno, twana gũkĩra haha nĩ thĩna, ona ithuĩ gũkĩria nginya ona athii ona mĩrigo nĩ thĩna. Tondũ ona arata aitũ nĩ aingĩ mũno manakuĩra handũ haha nĩ cia anduthi, na tũgakorwo twĩna magangĩ nĩ cionje ta tũkari tũhĩtũkaga twamĩra, ona mahinda mangĩ na mangĩ twanenda gũtũrakaria, no nĩ tondũ rĩmwe wa gũgĩtigĩra Ngai tũgagĩtigana natuo. Ũndũ ũyũ nĩguo wacũngĩrĩirie abitha mũnene wa traffic mwena wa Makuyu Abdullahi Tatu kũgathĩka ibaũ cia kũhe mwerekera matereba bara-inĩ ĩno, kuona ngari imwe makĩria mũno iria ikuaga mĩraa ithiaga na thibidi ya gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa wigaga mĩtũrĩre ya aingĩ ũgwati-inĩ. Nimejitolea kwa sababu ninafanya road safety, road campaign, apart from tukiongea na mashule ama kwa soko. Nimeonelea nifanye road campaign ni kwa sababu wananchi ya Gakungu, Makuyu kutoka Kirimiri wamelia sana. Ni tukenete muno ni tondu tukoretwo twina mutongoria umwe wa borithi wakoretwo ari base commander, ni tondu na ni atwikiriire science cia barabara nigetha ngari sikinya sinyihanyihe. Tukenete ni tondu wa mutongoria makiria muno uyu witu wa borithi base commander, ona ni tondu wa borithi ici ciake ni tondu itoetwo igitwarithia wega, na ni tukenete muno. Ukiri uguo ruhonge rwa waki wa bara nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ruo KENHA rĩu nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gwĩkĩra bumps, ũndũ ũrĩa ũkenetie ahũri biacara mwena ũyũ o ũndũ ũmwe na atwarithia boda boda na njĩra nene, makiuga rĩu ngari nĩ irinyihagia thibidi cia kuhĩrĩria itũra rĩrĩ. Acokia ngatho nĩ ũndũ wa ruhonge rũrũ rwa KENHA nĩ ũndũ wa gũtwĩciria ũhoro wa gũtwĩkĩrĩra bump, nĩ tũracokia ngatho nĩ ũhoro ũcio, tondũ thĩinĩ wa meciria maitũ tũtikoretwo tũĩ atĩ highway no gwĩkĩrwo bump, na nĩ tũrakena tondũ nĩ tũrona ngari citũ nĩ iroka ũrĩa kwagĩrĩire, na speed ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũnyiha, na mĩtino ĩrĩa ĩrarĩ thĩinĩ wa Gakungu. Na tũcokeria rũhonge rũu ngatho nĩ ũndũ speed thikũ icio igĩrĩ mekĩrĩte bump, speed nĩ nyihĩte mũno, na tũgacokeria thirikari ya KENHA ngatho mũno makĩria. Ahũri biacara arĩa mendagĩria andũ matunda marĩ o ngari-inĩ ciao nĩ monanĩtie gĩkeno kĩao, makiuga rĩu nĩ marĩhotaga kwendia matarĩ na guoya wa kũgũthwo nĩ ngari. Nĩ maritũ tondũ nĩ ũkoraga nĩ wetio macungwa mwena ũrĩa ũngĩ ũgagĩteng'era, ĩngĩ nĩ ũkora nginya ũrĩa ũgwĩtirie macungwa nĩ athire tondũ ngari nĩ cikĩingĩhire itiraĩ ũkinyĩra mburĩki, ũgagĩkora mũthenya ũcio nĩ wakĩhinyĩrĩrĩkĩra na ũgakora nginya kamutu mũthenya ũcio ndũgũkĩona, tondũ rĩngĩ mwena ũyũ ningĩ nĩ kũmire, tondũ rĩrĩa twagĩkinya nĩ gũkĩendia macungwa ta maya nĩ gũteng'eria tũteng'eragia, na ũngĩaga gũteng'eria ũmũthĩ nĩ twambia kuona highway nĩ ĩrekĩrwo bump, kĩoguo twamũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno na kwĩnyihia mambambate na haha Kenol naho hau matwĩkĩrĩre nginya na bump cigana ũna nigetha mĩtino ĩno tũroreka nĩ gũkĩnyihanyiha. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Gakungu, Makuyu, Maragwa, kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ Kanyoro wa Wanjiru.